good. Turadhi nabere na dereti tuena Erick Ragallo ni muteti kumaru iro kiabu. Ya mudu wajira guga idhia ati mwadhomaga na ke origitani na etago Jack Saw. Dikane uki muririkana. Mudu kwa toma ikawa di fathers arauga arari ya tando ikomi. Nurali uria kwa giri ya nguwa ure ruwani Michael Wadi Fathers kuri ya Kirenyaga. Haya, maina za kare kumajuja arajira gugaithia no ni ya kwada kukwira onakoro hadi shake dealiri ya uhoro wako heli ya aduwa muweli. Mwishimi wa raira okiri ahithi tekadi na ambara ino ya giri ya Uteti dele kodo ego thie. Munena wanyo kiri ahithi tekadi Jubili. Arokiri ahithi tekadi ya kuharagani ya uki wate hau. No jire mudhuri ushe eta kwate ya. Aretuwa Zakare Maina. Zakare wa Juja. Ati handshake ye, yari na maudu keda. Maudu maa keda li, umuweo ni electro process. Wakere ni devolution. Bia hili ya tuwa heago ta devolution 15%. Si oke onoko one ginya 45%. Na hitha, bia ikinya korea, kikuita kuo chini, na hitha development ya arame kana kunenehe maudu maa gire. Kwa ni maudu keda. Na maudu maa keda ni maito. Timane ni ya eri ni maito. Na gisoka wegardo ome ni ya kuona maudu maa keda ni magutu maa. We nani maisha maito maa kenye eno maa gire. Neguwa. Haya, ni dauna mudu rajira kama ugediri ya Ragallo ni wito. Arali ya kweo kiaga muno esge shoke kumanya rifo nyere tao ni. He mudu rogu atirele. Mwana waruto le. Majiri yo koro mare kora aptidhuda wako etani ya Naraira, kana neyati ya todo, liria mare hamuwele, totieguwa ga mokiali yoguwa. Tuwa 7, nikide mutiali hamuwe? Tuwali hamuwe. Hedu waluto wale modu mudheru? Asa, usi yeta kwa wate, dada demu ulikenisa. Dada anayegu watare itoa? Nodi mwiri ya terere, Raira newe wale wabere, after long time, wafutaruto, niudu wabebe. Raira agefutaruto odha ya dhita. Gifakia giso kiaruto odha ikomine emwe. Mudha nyoreko, osi omwe. Na mageso kama kehita nilia mutito gweto wa mahu. Negedha kuhadu wa bebera ira heto wira aso kieke mahu conservation. Adomo maruto wa mahu negedha kuhadu oke bebe. Ewe kire he siyasa. Mudha nyoyo ugire, that's the other day. Dirikari tu iraru taka. Awe na ya Jubili rayu tagado maunega za kuhado bebe. Muru komeni ya nare hesi yasa. Katogeliga niruo. Koguo Raira ni afutete ruto. Na haune hotuo idui ruto gina litumo futete ifuku inerito. Netaimu ya takinye ya ruto kwehe. Kwehera. Koguo wega nirele. Ogiona kukuru kwa kune kurage ya kansa. Doge etere kansa ekinye higo ine. Tini ya kukuru. Haya. Tobe ya kinya higo ino uwe kuwa. Florence kumanyiri ya rauga, kama udole watu disappoint na watu rahira mudu ura toshanura. Thegi muno Florence kumanyiri. No he mudu rauga atirele, kia makianyu kia UDM ule, huyo atako keni wamu dhidi. Nimure kako igata Aisha Jumwa. Hithi mutiramu igatire todo, ena dogo ya Uteti, kana adhiriti ya Uteti na Ruto. Ogo niruto mutareda. Onatia tetu kemu igadare ho. Na dayari wako uikia kura vye kore ya kare. Kumuigata. No, hea ne rizu ineo dorele. Yes. Aisha Jumwa ne wabere. Raira doigete ni alarugama. Otie modu ugete ni alarugama. Kenya eno noru totu. Oeka ine ni alarugama. Na alarugama against nobody. Gotile modu marasidana na aketoto. Gotile modu ramenye ka ni alarugama. Ni alarugama presidency. Aisha Jumwa gili. Woteta na kiuga nedira support yu na niwe turahurira kura na niwe gwethera kura already nikiureka ginya munene waku nduramenya kana yagakua rucio kana yararwa kana ndakarugama na kiama gitiramenya no presidential candidate wa 2022 we already ni uthiete kuria gutetera mundu ungi meaning niki ume kiama ohe rutha rwa guthi guteta tucoke marindi twegiti na mundu ungi ni we tukuherutha no ugo niguo twekire ugo ti mundu murahura guti mundu tondu uyu ungi augire akiuga sorry ni twetekira ni ndetekira ndekire mahitia na ndenda munjohere na kiandikairwa tukimwohera niguo haya thank you hena dweri wa boi arauga ni akenyo ni mugeni witu wa mudhe Dr. Ragallo I'm raising my son here in Thika he has lawyer names and I can't help but picture my son ale Taragaro mwire atirire Detago Erick Ragallo Otieno. Leto aliri tomono 1988 gajia nadhare. 87 ni dadi primary. Dari one of the very few
Luos in primary school todo twathomana gikuyu kwandikana gikuyu nginya rothiomi ni rwari gikuyu na kuinana gikuyu mwire ni ndandikana gikuyu na ni da sokire go propel na ngika wega na no ndimwire atiriri mwana wake ena ritwa ya kibaruya but ni amenya hau mwana wake ararererwo amwire atiriri it is possible riu ni ndogamite nginya MP roiro na ngaumana kura ngiri 10 na kindo demo mera nuko manisha kore handshake ya jiri tene na todi no oye no demonstrate it is possible ogoke kone ga ko eta kura fio mono nio na ngari yako eta kiguthuru nginya ihiga na dafandikita odm na gutire karata thigataruragwo I know I'm proud of being a kikuyu heka ndo wathomire hau tondu wekaga kabeni roiro na odm ngari yaku ndurahitha we munyewe ndurahitha na ndo ahutirio ni mundu ani ugoka muthenyo muriro umorie ikoro ni kama uarugamete nyakach kana kaspul kabondo kama uno ahuru aiko kama udanyitanagira na andu thaisi kangethe ungithiuruga me kaspul kabondo ni ukuhuru no kuwe no menya kwendaga atiri we ni unyitanaga na andu metagwo jeshi ni kuwe ni moine atia moine fara kuyanira guo koi kana uthia nginya mena maundu mao ni uthia maundu ine mao ni ukungora masakaya mathiko uhiki tarutwe na mathiko make mwanakira akuire hari ya roiro stage mauhiki mao na maundu ine maone ngoragwo de part of it from ends na ends to the road kutie family jo ine yake ku daruga mamoiga manga iragaro we tiga ne ke amana ko tagi uka mwana uga mera ni mwana we na ke na mwana we na ke akirio marito ma ke ama mwalimu honorable mwalimu kara no pipeline mwalimu kara no ali pipeline arauga arajira ngorie kana ni urona ta Kenya kinyete handu ha kugia na kiugaruruku kinene ki revolution kana tweterere ithire fiu twiroreire hii ni tukwihokera nyau icirithie bia nyau dege sirithia bia tondo nyau ge sirithia bia yonaga nyama ya kuria koguo ria tugwika brother muthenya ni uroka wa kugarura bururi kwi maundu meri ugarura bururi na thakame kana na kura hindi yaku ya kura ugathura nako no uthure mumera agwathe kuria ruiro kana ugathura moyiku tondu ni wa ruthiomi rwanyu iyo niyo revolution revolution ni gucagura uria mundu wagiriire gitikiu na mucoke kurorai murathura mundu wagiriire maundu-ini mariku no anyita ni toria thaici nginya makanitha tugwika revolution makanitha tondu thaici o mundu ni arariuki uria ungi na ni kurathi uria kurathi asa ni utu ni twiragwo tara mwana waku wega maica-ini make ni proverb nenda riria geka ati akura ndagatiga farerea wamutwara makanitha ma murugarogo na ki na ki mwana ucio ri akarekereria kanitha iriku ako athamite makanitha 10 koguo uguo niguo turarora turore Kenya kuria turamienda ithie na kuu niguo tukumitwara haya thengi he mundu urauga atiriri ni matige kuinganirira mundu ni endie cera ciake kithiake mategucabuana uyu etagwo Magi Karimi ari kutu Kirinyaga uthiwire andu mwena wanyu atiriri mategucabua maritwa mari angi mundu oke endie cera ciake matekurumana na kuinganirira gutakiri andu marumanite ne bia cirarĩrĩrio na ne bia ciũrĩte gũtirĩ mũndũ ũtoĩ DCI e harĩa gĩka investigation na nĩ kũĩkaine bia nĩ ciũrĩte rĩu andũ mararumana nĩ kũũria tũroria gitũ kĩha acio angĩ makona ta maraingĩrĩrwo koguo tũkire bilioni twendi cithiĩte tũkire ithuĩ ta mera tũtingĩgĩkira rekeo makire ithuĩ no nginya tũnegene na nĩ tũkũnegena nga nginya tũmenye kũrĩa mbia icio ici tondũ wĩra witũ o community na wĩra waguo Kenya gwĩ community ĩrĩa ĩkiraga mũno ta Ikamba itinegenaga me hau nona gwĩ community kũngĩgĩa ngũĩ nĩ kũhũra andũ gwĩ community kũngĩgĩa ngũĩ nĩ kũrũgama na arĩa angĩ ithuĩ no nginya tũrũgame na Kenya koguo agĩkorwo nĩ megũkira nĩ makire ithuĩ ta ODM na mera tũtigũkira na nĩ meterere nĩguo tũkũnegena mũno tondũ mbia itingĩthiĩ ĩ mwathũkia bũrũri na inegene inegene rĩtithĩ rĩathũkia kĩndũ ona mũciĩ mwanegenania no nginya mũcoke mũhwai-inĩ mwaranĩrie tondũ ningĩ ũrĩrĩ mũtingĩatũrania gatagatĩ koguo ũrĩrĩ witũ nĩ Kenya tũgũikara o gũkũ nwanyita no nginya tũhũyũkanie nĩgetha tũmenye maharĩ erĩ ona ngĩenda kũgwa nĩ gũtheka atĩrĩrĩ sa Nixon mbũrũ wandugĩre harĩa kĩndaruma aroria rĩu tondũ rĩu nĩwe mũnene wa opposition kuma Raila akĩhĩmbĩrio thirikari-inĩ Raila ndarĩ aingĩra thirikari-inĩ agatiga opposition e thirikari-inĩ ne position ĩrĩkũ thirikari-inĩ
Raila position yake ni ya AU. In fact, ni munene wa Africa. Nwanyita? Ni munene wa Africa wa infrastructure na ado. Nwanyita? Thirikari ni tutiaigeria thirikari na rude wa jubili. Ni ade wa ODM. Na jirau ma ODM mithenyeroka. Na kogwa ODM uisho nugu turehete thirikari ni ado ni mamenye uwa. Kudhokia the jubili. Kuruta mauruma ya. Akiri yu turano kamono nani kwa kwa gire. Na rude keto igwe kige. Uigwe rato kukaba. No litai no meto tirathie fara tondu twi thirikari ru turamane genera ku thiini metha ini no mage turuto guo ah ni twahinga uru haiwe ya ate chikora jira umuthi ni waturehera mundu umuthi ni kwagirire kwa inoro legio. Na niye dishaguraga na didhura na gia. Taru roshu na odehe Oscar Sudi. Negu. Na odehe Kipchuba Murukomen. Kutie mwana itagire? Kutie mwana otagire. Kwa gire hile? Todo niye dire wako wanyedete, kana wako wadhoire ukiroli ya. Oge. Hemu doretu wa muhea, muhea ni wa Muranga. Aroga ODM leaders wanafaa wapabane na hali yao. They do not have a strategy. Ni strategy mwagete. Adu wa ODM. Nikio muradho obodha hajubili. Udra mwuri ya tire hali yao nereko. Idhio tutake nadhe na ODM. Tutikiraro wana modu. In fact, modu tulai nake nadhe na nejumwa. Netura mwe heridi. Lugu tutake nabare geta. Nabare retiga retene yao ishi. Na nikio dula iga toko negena goko jubili. Mage to igerile dhirikari. Bia ishi no ginyashio nekana maudu mwadhe madhi ule mage reire. Mato luta jale ne uhuru haewe. Toso kefara. Todoru weja oge kati ya oge iga tuoja modu akugagira jata onoge kuda guiri ya ukugira jawa geti hu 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 na oge tiga guiri igirele eko kama ede ini roho shomo ruta gaku ona diyo e roho shuma gaku nikuenda Kenya no imagine kugodwa tia gasi kuma Jomo Kenya ata kilomita 15 mathaa matatu nginya Nairobi. Juri roho cio ruta gaku. Itigo ndio ndoria kire. Matia gas iyo ni nduru. Iyo no yari nduru. Ino ni nduru gukira matia gas maria mothe danona. Makilomita 15 hatare mai hatare kef. Tuthiete maguru. Aya hemo thank you hemo ndwadirika ni atiriri. Kau ni hoturi. Wishi no muhaka oninwa. Uyo ni mugo. Ari kuria Naikuru hau ni hoturi wishino mwaka oninwa ni mugo ari kuria Naikuru atiriri ni kuraumirite uhoro wa ati ngethi cia geithanirio na urumwe uyu ni cia gutheremia dynasty na kuhura hustlers no juge atiriri Kenya ri itakinyete hau ha hustler Kenya ri tuna kidu gitagu 1.6, 1.4 trillion budget. Mm-hmm. 1.4 trillion budget yeno ore, tuiragu bado ina deficit. Mm-hmm. Meaning tutigehota goe katia, tutigehota kume tuara, tutohawa eteja. Thine 1.4 trillion yeno ore, mm-hmm. 300 billion yari candidate expenditure. Mahudhiro maadhiri kari. Gari, maguta magari, sayuri onyua goo, gadheti, mahudhiro. Recurrent expenditure. Na nikiona ginya gathetri unisire kwa ate ya. Ginya masai masi. Adone madhimanywe saa imosie. Salaries, 300 billion. No anyita. Ogerola madhafu maya mothe. Tutikao na deficit ya 300 billion. 300 billion deficit. Goli, agikon, okihura madhafu makumanyo. Banutikao na negative ya giritha. No for example. Ati ginya girisi idha ino ginyo hii nye motumu no na maudoma ginegatha weke ate. Usoke yu motumu ya wakune na adhile saruni ya girikomi. Uge mweka ate ya. Nyoko iguwa wani? Huko mwelabo kinye kwa nyumura nganega kogeira. Wabi yudhi odhomi dhio ya modu yekaga. Na yuwa mother. Neguo. Rugo nugo tureka. Ayikoto ina deficit ya 300 billion. Odo toi. Usoke yuwe milioni kefayu. Milioni kumi, bilioni dhate na irolire, na bado ina deficit ya 300 billion. Ogeka hati ya. Uzi uniguo dhena tuwe na guo. Na uzi uniguo dhena we jubili na tokete kuhonia jubili. Negeza jubili, eto jubili ya toe tagayago weka hati ya. Ya, what is the meaning of jubili kire kaniroine? Jubili ugete hati ya, wosokia maodo, maagere.
gina jubiri ya gai eno ti jubiri ya tougaga ona tikafa ite tougaga chungwa tukerone igeire kiria igunyo riu hau hangire ha economy ne oguroraga nigetha nguri atire guti kindu ta dynasty kana ke kana hasla ogiroga githunguri to hasla tigiritwa riega hasla ni ritwa ri ururora dictionary ine secondary kugetwa ati hasla ni mundu rangangana gwetha arangangana gwetha gikatia thora dictionary ine kogu hasla ri ni mundu wethaga agikaga mauru nigetha one bia agikone mahitia turore dictionary ine tukiro na githungu tv ni screen ine haria tuone hasla manishite ati kogu hasla ri ni kumanisha mundu aumaga o hasla akinya bia sigana ruto ni hasla mukao wetago weston ye ni approximate 3 billion neguo uso ni hasla dokine gere tu million ithano woneka ne gatuika hasla kurekia na dynasty mutirenda mwana wa muthini agatha bururi murenda bururi uture o wathaguo ne itonga mwana kenyata ri ari mwana wa gitonga kumari no julia tere ithe wa kenyata ri mutongweta gwatia aje ogutire mundu ina ona ni juwe nduwe ithe wa kenyata atongeire ku nigetha kenyata atonge oe dynasty yo no anyita dynasty ni ta kuria England kuria kwa Queen Elizabeth ya kingship ogutire kingship aya oginga odinga ithe ari mutongure nigetha oginga odinga atonge nigetha aya ange matonge moire ni tuwe ari mwarimu atongete before atia ithe atongeire ku mundu aitha ciake agaciga wega nigetha ciana ciake ciambie kuona mawega macio makiendelea namo tugaga acio ni dynasty tukiuge atiriri ona mwene guku akiri dynasty athondekete tondu inoro ri amiaka wene wona ha kurutira wira tiguo na ciana ciake ni ciona haria ona muthe ehera magekatia makanyitirira no anyita koguo ti dynasty ya wealth kogo tutie kora dynasty ya mundu gwetha indo na thigino yake na dynasty ya otongoria kibaki aingireire ku akone dynasty aimete ko in fact kibaki basi tugia tere ne okire gutharora dynasty na niki kibaki maundu make macio mao politics matie direte maybe asio ge matire na interest kane makagia interest tukauga ni magire dynasty interest no ugohoro gutiri uhoro na ndai ugohoro ugohoro ragalo ugohoro ugohoro na ni dona ni wake ni adu ge moiga ukweli usemwe ne gwira eroreri othe iNooro haria marumite turore mahari ere tutikarore ati mundu ugwituru to kana uhuru kana raira ni mararuithia bururi no mukene bururi ukienderea na tugithomaga uishi ugo no gwingimoria dia no doge legio erokamano ya hayenya no jire demere erokamano nyasaye ogwethu chengno arom kendo erokamano erokamano legio ngai amurathime hinde ngi ni tugakorwo amwe ringi ngai ni nyasaye nyasaye legio erokamano aya etago Erick Ragallo ena ruga arali etara ngihota kwaria ena kiheo kiu na ni moja ruo aragi agikuyo ana wakuri aroiro kiabu ne moigwa ndeto iria aria wakangethe ndari mundu endete kana athoire na wakangethe ndari mweno uyu kana mweno uria ndire wa dynasty na ndire wa hasla kura yakwa ne muwe rucio ne getha mundu ungi kana ukejethe mundu ungi nakyo uguka atuhecia mweno uria ungi tondu nie ndi mu Kenya mundu gwitwa Bishop Alice mwene na Ivasha okana tia hande hali ya umo toinere na toko menya makiria. Ni heje tagwa kamau haka ngethe na ragino ulea wa besha na tishia ungumania.